kiama kia ODM wakio ni wathira hindi uraigua Oburu akiuga gutirahurwo makovira arahoragia miaki iri Oparanya marari Kakamega Oparanya na mucemanio na Ferdinand Baraza etagwo niguetagwo Fernandez Baraza na mucemanio ngi riu arathia kuhoria tondu tariu kwa ihinda riri no ngwire Coast ni mathiete ni mweke utaruraga wa kuma haya Western ni wathira kiama kiu giatigara Nyanza na ti Nyanza yothe andu atare nio matigara matogoretio ni Badi ni undu wa wira Juneti tondu kwa jesho ni wehocetie muno hari mundu gwitwo Raila wake uthire wigura araverirwo na keroria ikandira kagie mwaki uhana atia arero bia no areire bia wareire pio na arerirwo no ni mundu wa theine wetagwo Edin Sifuna na Edin Sifuna athiaga thiko ici aki-introduce ugaga mimi ndiye Sifuna ni tandu matoi akoragwo akingaria acio kendige gutahia muno Wanyambura hatari kuongerera kiria runa kwa mauga toni kia mari njuge ni ndirathikiririe Wini na he miario ararutire ya kuga tigai gutindaga mukiuga kuria twatigirwo ni baba witu tondu baba witu ndari mundu wa kwaria rungu rwa metha ari mundu wa kwanika maundu king'ang'a-ini na ndaugire uguo muroiga na in fact uguo muroiga ati he kundu atutigire ri iyo ni mitugo miuru ndirageria kurora ni ariko makoretwo makiuga uguo mundu wa mbere uria koretwo akiuga haria Raila Odinga atigire andu ake ni president ugo by and large andu aria mareragwo mena mitugo miuru mundu wa mbere ni president mundu wa keri ni Oburu Odinga mundu wa gatatu ni Junet na group iyo yothe riu tondu kiama ni githiete na ni twetikaniria kiama kia ODM gitiriho kiama giki ri kirarigia bata mathabu-ini ma 2027 na mubango-ini wa President William Ruto wa gutetera giturwa giki kiri hamwe kiagayukana uguo ri gitire na bata uguo who stands to benefit thiini wa njatukano ino ni gitaru gia gatagati tondu ririkane President William Ruto ri ni arahanite tatu ithamba riria Raila Odinga arari muoyo ni arahanite tatu ithamba ona ndirecia ni kuhana riu mathiire na warora maundu make like for the last 2-3 months warora uria ahundukite gitaru-ini gia gatagati ri kindu kiria mundu ararikia nakio ni gwiciria atiriri he kauthuthuria gekitwo ni andu handu karia kerite President William Ruto ndurathie handu utari na gitaru gia gatagati Shesheni hakuhe nawe.